Kwa ihinda rĩa kiumia kimwe ndũrĩrĩ iria cikaraga matura ma Naiswit, Kaprop na Marioconi icigo-inĩ ũmbunge cia Njoro na Moro ikoretwo igĩũkanĩrĩra na gũtuthũra ngahĩha iria gũkinyĩria rĩu itigĩte andũ 5 makuĩte na andũ angĩ 40 makĩhonia nguraro thibitarĩ itiganĩte, gũkũ andũ angĩ 3,800 magĩthara kuma mĩciĩ-inĩ yao. Na thutha wa honge cia ũgitĩri kũhĩtana na ngũ ici na kũhorohia njũkanĩrĩro, ndũrĩrĩ ici igĩrĩ na iria ikoretwo igĩũkanĩrĩra ciuma na gĩikaro gĩa gwetha thayũ, mũcemanio ũrĩa ũgwĩkinyĩtio nĩ honge cia ũgitĩri o ũndũ ũmwe na atongoria a kĩũteti, mũingĩ ũkĩgĩa na kanya ga gwĩitũrũra kĩrĩa makoretwo magĩthoranĩria. Msione hii maneno ya Naiswit ama ni ya Mauche, hii maneno si mazuri. Kwa sababu maneno kama hii italeta hata kwa nchi mzima maneno mabaya, na si hapa nataka Kenya hii yetu, si hapa nataka tena maneno ya vita. Mutengerio na mutengerani othe ni mahomaga. Mĩhang'o ya ũhamũrithia wa mũingĩ kuma mũtitũ wa thirikari o ũndũ ũmwe na wĩgwatĩri wa mĩgũnda ũkĩonekana kũraraka mũingĩ na atongoria, thirikari ĩkĩũrio kũheana taito cia mĩgũnda kũrĩ ndũrĩrĩ ici. Sisi tunaomba amani irejee na serikali waendelee na kazi yao. Minister wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko agĩkora hatĩka-inĩ makĩria kumana na ũhamũrithia wa ica ikuhĩ wa mũingĩ kuma mwena wa irathĩro rĩa mũtitũ wa Mau, ũndũ ũrĩa Natembeya ateteire akiuga mũtitũ no nginya ũgitĩrwo. Kati tunajaribu kusuluhisha maneno, mnaanza propaganda mingi, tunakuwa evicted, tunafanya nini? Nani ameevict mtu? Ama leo hii mmesema kwamba department ya forest haitakani kuangalia msitu yake? Lazima waangalie wanafika mahali gani hapa. Ona thengia ya kĩhumo kĩa ngũ ici kwaga gũkũrĩkana wega, Natembeya nĩ athingatĩte mũingĩ kũrũmia thayũ gatagatĩ-inĩ kao na kwaga gũthikĩrĩria riboti kuma kũrĩ andũ marĩ na matanya ma kũmahũrithania. Hii upuzi ya kupigana kwa sababu ya msitu, ndugu zangu, wajia serikali. Yule ako na bahati atapata shamba, atapata shamba. Dunia hii tunakuwa na amani kwa sababu ya haki, justice. Uwezi lazimisha amani nakuja kama kuna haki. Natembeya nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ arĩa mahamĩte mũtitũ kwĩyeheria mbere ya maruturũrĩtwo kĩa hinya na arĩa marĩ mĩgũnda-inĩ yao ĩrĩa megwatĩire na njĩra ya kĩhoto, thirikari nĩ kũmagitĩra. Mwenye ulipewa shamba na mnajua, surveyor wa serikali alikuja kuonyesha shamba namna hii, tutapambana kuhakikisha kwamba kila mtu anapewa nini? Haki yake. Gũkĩrĩ ũguo atongoria aya nĩ makũmithĩtie ngahĩha iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mwena ũyũ, rĩu makĩũria ndũrĩrĩ ici kũhĩmbĩria thayũ. Dunia gani ingine Kenya hii yote watu wanapigana vita ya kabila isipokuwa Rift Valley? Kabila hii napigana na hii, wapi kwingine niambie? Na mnaanzanga hata hamna kitu ya kuwapiganisha, mnaanza propaganda tu. Thutha wa gĩikaro kĩa ũmũthĩ mwĩhoko nĩ atĩ thayũ nĩ ũgũkorwo ũgĩcokereria gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria cikaraga matũra maya, amu bara yerirwo ndĩrĩ mwago na bara ti ũcũrũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Naiswit gĩcigo mbunge kĩa Njoro, kaunti ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.